Nĩ mĩaka 18 kuma rĩrĩa atongoria matiganĩte a thirikari makuire kũrũmĩrĩra mutino wa ndege mwena wa MARSABIT mathiĩte kũigithia thayũ mwena ũcio. Mutino ũyũ wahanĩkire tarĩki 10 mweri wa kana mwaka wa 2006 rĩrĩa ndege ya mbirarũ ya Y12 ĩrĩa yamakuĩte kuma Moi Airbase mwena wa ICIGO yerekeire MARSABIT ya gũthire kĩrĩma gĩa Kofia Mbaya nĩ mũtwarithia wayo kwaga kuona wega ni ũndũ wa kĩbii kĩrĩa kĩarĩ kuo na ndege ĩyo ĩgĩtinĩkana maita merĩ. Ndege ĩno yakuĩte andũ 17 kũrĩ 14 ao makuire hau na 6 aya marĩ ambunge na no andũ 3 tu mahonokire mutino-ini ũyũ thabarĩ-inĩ ĩrĩa yarongoreirie gũthi gwetha thayũ mwena wa MARSABIT na ICIOLO kumana na ndũgamano cia kĩndũrĩrĩ iria ciarĩ kuo gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ithatũ. Aya makuire marĩ mũnini wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Mĩrogi Kariuki, mũmbunge wa Yala Abdullahi Adan, District Commissioner Peter Kingola, Bishop wa kanitha wa Anglican Diocese ya Kirinyaga William Wako, mũmbunge wa North Horr Dr. Bonaya Godana, mũmbunge wa Saku Abdi Sasura, mũmbunge wa Laisamis Titus Goyoni na mũmbunge wa Moyale Guracha Galgalo. Atatu arĩa mahonokire marĩ Commissioner wa Eastern Province Patrick Osare na aruti wĩra a Kenya Air Force Senior Sergeant Isaac King'ori Mũrĩithi na Trevor Lukwe Mwamuye. Thank you. Na rĩu mbeũ njĩthĩ a kuuma kaunti ici ICIOLO na MARSABIT nĩ mokĩte hamwe marĩ na rĩtana kũrĩ thirikari ĩgĩe na ũndũ wa mwanya wa kũririkanaga arĩa makuĩrĩire mutino-ini ũyũ kuona nĩ ta mariganĩire ona thengia wao kwĩhotha kwao kũiga thayũ. Some of us, we were young, we were teenagers when they lost their lives, but the legacy they left for our community in terms of academics, leadership, mentorship, contribution to society in terms of development is enormous. Now we call the government to recognize these people as currently when you go to the National Archives, there is no footprints of these people. It is so heartbreaking for a MARSABIT, for an ICIOLO citizen who terms these people as his or her role model, not finding them. They acted as a role model to our current leaders, the likes of Ukuru Yatani, the likes of Governor Muhammad Ali. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte thengia wa ikuũ ici ndũrĩrĩ mwena ũyũ no ciũkanagĩrĩra na kũragana makiuga marĩ na ihoru kuona o makũrĩire thĩna-inĩ ũyũ ũmagũmĩire. Rĩu makĩũria thirikari yambĩke mathomo ma gũthomithia mũingĩ icigo-inĩ ici bata wa thayũ. We have to treat each other as brothers and sisters instead of killing each other. And also I am here with a hopeful spirit because one day I am going to change my community. Oho maugĩte ona gũtuĩka hĩndĩ ĩyo marĩ andũ anini na matiũĩ kana bamĩrĩ ciothe nĩ ciarĩhirwo nĩ thirikari, imwe cia bamĩrĩ cia ambunge aya 6 arĩa makuire no irabatara gũteithio. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.